kusafirisha mizigo. Wito, vijana watumie talanta kujipa ajira Kilifi. Mbunge wa Jomvu ataka wazazi kuwajibikia elimu ya watoto. Wanawake 3 wafariki katika mkasa wa moto hapa Nairobi. Kajiado, mafuriko yatatiza usafiri Magadi. Subira ya walimu 1000 wa chekechea sasa yavuta heri Eldoret. Kitendawili cha kaka wawili waliotoweka miaka 2 iliyopita. Upungufu wa mbolea washuhudiwa bondeni msimu wa upanzi ukianza. Kampuni yaunda mashua isiyozama kupunguza ajali ziwani. Bilioni 39. Amri Echesha afike kotini. Ukabila. KRA yapigwa breki kuajiri watu 1400. Wabunge wa Iala nchini wamepigia debe azma ya Raila Odinga EAUC. Ushuru wa nyumba, LSK kushtaki KRA Nairobi. Kituo kipya cha mbegu kufaa wakulima Kirinyaga. Koti yatupa kesi kupinga mswada wa nyumba nafuu. Urorete warie gatheti ino ni uhoro urakioneka toge Kenya rume muno no kandikwo mke aagizwa kulipa mpango wa kando. Riu rita riri ni mutumia urarihire mundurume matuire nake nyumba miaka 25 igoti rirathana agairwo indo. Mwanaume mpango wa kando kulipwa. Uamuzi, mahakama ya amuru kwamba mzee mpango wa kando huyo alichangia katika kupatikana kwa mali inayomilikiwa na rafiki yake huyo wa kike, na hivyo ana haki ya kupata mgao. Mahakama ya Nairobi imemwagiza mwanamke huyo amlipe mwanaume ambaye alikuwa ameishi naye kwa miaka 25 30% ya mali zilizopatikana walipokuwa wakiishi pamoja. Mwanaume huyo aliwasilisha kesi mahakamani baada ya kutemwa na mama huyo licha ya uhusiano wa muda mrefu. Haya, malea MAGATHITIINI iria dena shiona dena gatheti da toroshini ro Muthee gatheti ya Daily Nation ngano ro page 1. Gatheti ino naria horo wa igoti riri kuhura butwa riri kumakia arimi na horia biashara aria nini, na gatheti ino riri horo wa KRA tax shocker ni ukuririkana horia biashara othe aria nene nimeragwo no nginyagia makorwo mena rithiti cia KRA. Na ici rithiti cia KRA nigetha maundu mothe megie biashara kiria giothe mundu endia gigacoka kumenyekana, nigetha KRA magacoka kumenya igoti riri ubati gukorwo kiriha. No kaundu gaka ni keritwo ati gatige gukorwo akihutia arimi na koja arimi aria nini matakoragwo mena biashara ikirite ciringi milioni 5 o ndume na horia biashara aria nini nginyagia ajua kali. No riu undu uyu ni wiricukitwo ni KRA. Riu KRA roiga ona ukorwo we mulimi munini, ukorwo we na gatuka, ukorwo we na gabiashara kanini, ukorwo we wajua kali, no muhaka ukiruta biashara ukorwo na rithiti cia KRA. Na no nginyagia maundu megi magoti magaikorwo ni mekota guthurimika hindi ria waheana rithiti ici iria cietagwo cia e-teams. Na gatheti yo ni ratariria kaundu gaka ni kaundu karahutia mundu wothe ikiro ciothe, mulimi munini, mulimi munene, wa iria, wa makorobia, wa kindu giothe, ona we ukoragwo ukihura try kuria kwa jua kali, no nginyagia urute biashara ukiheana rithiti ino ya KRA. Maundu megi magoti ni andu othe riu marariha. Gatheti ya Daily Nation niratarire ndeto yo wega. Gatheti ya People Daily, gatheti ino roiga atumia alitu, why expectant mothers are on their own. Ati atumia alitu riu haha mwenyika ririkana thirikari ya President Uhuru Kenyatta ni arehete mutaratara uria wetagwo wa Linda Mama. Uyu wari mutaratara wa gutigirira atumia hindi ria maraohoka, hindi ria maragea ciana ni mekuhota guteithika thibitari-ini. Haingi ni marekaga guthie thibitari ni undu wa ukia munene na ni undu wa wagi wa mbeca. Na mutaratara wa Linda Mama wari wa guteithiriria atumia nigetha makiheo ciana magaikoragwo ni marathi makaheo ciana thibitari-ini mategwitio mbeca iria ciacokaga kurugamirwo ni thirikari. No mutaratara uyu ni kuharagana uraharagana, ni kuratwika thirikari ndikoretwo ikiunyitirira, ona ni kuratwika thirikari ndikoretwo igituma mbeca cia kunyitirira mutaratara uyu wa Linda Mama. Mieri 8 mbeca itikoretwo igitumwo, na thibitari ni iracokorokithia atumia ya ritumathie kuohoka ni maracokorokithio micii, na thibitari kamera no nginyagia moke na cash. Thibitari ni roiga itikumaheo tungata ciatarire gucokerio mbeca ni thirikari tondu thirikari ndikoretwo igicokia mbeca.
cia utungata ucio. Ngathĩti ya People Daily raiga atumia aritũ aya makoretwo makĩheo ciana mũtaratara-inĩ wa Linda Mama Mwei rĩu mũndũ nĩ ebange kana ĩrĩa ĩragwo wĩthĩre na wĩrurĩrie. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti na gatarĩria igũtha inene kũrĩ President William Ruto na Deputy President Gachagua nĩ tondũ wandĩkani wa abitha ũngania wa magoti kũrĩa gwa Kiari abitha makĩria ma 1,400 ũndũ ũyũ nĩ ũhanaganĩtio nĩ igoti rĩroigire atĩ ũndũ ũyũ ndwarũmĩrĩire gĩgatĩ maũndũ mendekithia ma maiganania marĩa maheanĩtwo nĩ gatiba na kũratuĩka kabira igĩrĩ nĩcio iroete mawĩra me mothe kũratuĩka kabira cia Kalenjin na Gĩkũyũ mawĩra ta mothe kana gĩkĩro kĩnene kĩroetwo nĩ kabira icio igĩrĩ. 56% ya andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra maroimĩte ndũrĩrĩ-inĩ icio igĩrĩ. He mũndũ athiĩte igoti akoiga gũtingĩkĩhotekeka atĩ mawĩra hakuhĩ mothe ma assistant aya maũndũ megiĩ ũngania wa magoti atĩ mekuma kabira-inĩ igĩrĩ na kaĩ igoti rĩracoka gwĩtĩkanĩria na ũndũ ũcio na ũndũ ũcio ũrakĩhana ka haraganio. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu Kiari nĩ rĩcukĩtwo uge wayo wa kabere atĩ ahũri a biacara arĩa anini o ũndũ ũmwe na arĩmi arĩa matakoragwo magĩthũkũma makĩria ma ciringi mirioni 5 oro mwaka atĩ aya matirĩendagwo gũkorwo mena rĩthiti cia Kiari. Nĩ kuga mũrĩmi wothe mũnini na mũhũri wa biacara ona ũrĩa wĩtagwo mũnini aya othe no nginya makorwo na rĩthiti cia Kiari nĩgetha magakorwo makĩgũthwo igoti harĩ kĩndũ gĩothe mendia. Nĩ ahũri a biacara othe a ikĩro ciothe no nginya makoragwo na rĩthiti ici cia Kiari na rĩthiti ĩno no nginya ĩheanwo hĩndĩ ciothe wendia kĩndũ ona wendia kĩndũ kĩnini atĩ wĩ mũhũri wa biacara no nginya ũkorwo ũkĩheana rĩthiti ĩno nĩgetha kũmenyekane wega maũndũ maku ma biacara magĩkinyĩte gĩkĩro kĩrĩkũ na nĩ mũndũ wothe nginya ahũri a biacara arĩa ngugĩte a gĩkĩro kĩa jua kali. Rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ ahũri a biacara arĩa makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa ngarama nene ya kũhingia mendekithia maya ma Kiari. Wĩkĩrĩri wa tekinoronjĩ ta ĩno ĩtagwo ya e-Teams ĩno nĩ njĩra ĩmwe thirikari ĩrahũthĩra gũthinga mahoro marĩa magoti mareragwo atĩ nĩ moragĩra. Mbere ya e-Teams kana mbere nĩ kweragwo e-Teams no nginya ĩngĩahũthĩrire internet no rĩu mũndũ wothe no ahote kũmaingĩra tondũ no ahũthĩre platform ĩrĩa ĩtagwo ya e-Citizen kana ona wĩna thimũ yaku no ũhinye *222#. Rĩu gũtirĩ atĩ ũhoro no nginyagia ũkorwo wĩna internet. Maũndũ maya nĩ mahũthĩtio nĩgetha nginya mũhũri wa biacara ũyũ mũhũthũ kana ũyũ mũnini akorwo onake rĩu maũndũ maya nĩ agĩcoka kũhingia mendekithia maya. Na rĩu mũhũri wa biacara wothe nginyagia ũyũ mũrĩmi no nginya akorwo yandĩkithĩtie mũtambo-inĩ ũyũ wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti gũkinyĩria mweri 31 mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ. Ikinya rĩrĩ rĩa magoti kũrĩ arĩmi gaka nĩ kaũndũ kahahũrĩte arĩmi mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Aya nĩ arĩa magĩkoretwo mena mũnuguno mũnene nĩ maronekire mena mateta na mathũgũta nĩ gũthiĩ gũtarĩrio mendekithia maya megiĩ magoti. Gaka nĩ kaũndũ karonekanĩte gũkũ kũrĩa Mũrang'a kũrĩa abitha Kiari mathiĩte gũtarĩria mũtaratara ũyũ kũrĩ arĩmi a makorobia. Mount Kenya nĩ kũrĩmagwo iria, macani, makorobia na matunda ma mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ o ũndũ ũmwe na makadamia o ũndũ ũmwe na kahũa na gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩrĩa gĩaikĩirie President William Ruto kura na njĩra nene mũno ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Rĩu kũratuĩka ona arĩmi acio othe ndagweta menya nginyagia mweri 31 mweri-inĩ wa gatatũ makorwo meyandĩkithĩtie mũtambo-inĩ ũyũ wa e-Teams. Ha nĩ kuga gũtirĩ wĩhitho nĩ mũndũ wothe nginya mũrĩmi ũrĩa mũnini akorwo akĩrĩha igoti. Hatirĩ ha kwĩhitha no nginyagia mũndũ wothe akorwo arĩ mũtambo-inĩ ũyũ wa e-Teams na nĩ kuga mũndũ wothe mũhũri wa biacara nginyagia mũrĩmi rĩu nĩ anyitĩtwo harĩa hetagwo karakara ihinda-inĩ rĩu. Igoti nene rĩu nĩrĩteanĩirie cira ũrĩa ũratwarĩtwo wa kũregana na magoti megiĩ manyũmba ma gĩthirikari. Igoti rĩkiuga atĩ mũingĩ nĩ wakuruhanĩtio maũndũ-inĩ maya mothe. Igoti nĩrĩoigire nĩ kwarĩ na mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa public participation. Ũrĩa ũrathiĩte igoti-inĩ rĩrĩ arĩtwo Lawrence Omule Apio nĩ aroigaga watho ũyũ wĩgiĩ magoti maya ma manyũmba kana nyũmba iria cigĩtagwo cia raithi cia gĩthirikari atĩ watho ũyũ nĩ waguthũkirio mũno atĩ na ningĩ mũingĩ ndwaheirwo kanya ga kũruta mawoni. Bunge ĩririkana nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia watho ũyũ. Nĩ watho wacokete gũcokio nĩ igoti kana kũregwo nĩ igoti no bunge nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia watho ũrĩa marĩkĩtie gũthondeka na gaka nĩ kaũndũ marekire mweri mũhĩtũku. Nĩ kuga rĩu gũtirĩ mũhĩnga ũngĩ wĩho, watho ũyũ no gũthiĩ na mbere na nĩ kuga we mũthũkũmi nĩ ũrĩrengagwo gĩkĩro kĩa 1.5% ya kĩrĩa gĩothe ũthũkũmaga nĩgetha thirikari yake nyũmba ici ĩkoretwo ĩkiuga nĩ nyũmba cia raithi. Bill ĩno ĩtigĩte o gũkorwo ĩkĩiyũkio nĩ Senate. Ĩno bill no mũhaka ĩthiĩ Senate tondũ nĩ ĩratambũrũka na ĩkahutia nginyagia counties. Koguo gaka nĩ kaũndũ ka bata mũno kuga atĩ watho ũyũ rĩu nĩ ũgũkinyanĩra na maũndũ maya megiĩ matinio ma nyũmba cia raithi magĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere tũrĩ o hau.
igoti nä rĩambĩte kũrũgamia wandĩkani wa abitha ũngania wa magoti ya abitha 1,600 arĩa marandĩkĩtwo wĩra nĩ KRA na igoti rĩkĩte ũguo rĩkiuga atĩ gũtirĩ na maũndũ megiĩ maiganania wandĩkani-inĩ ũyũ wa wĩra. Igoti rĩroiga atĩ kabira cia Gĩkũyũ na Kalenjin nĩcio ihetwo mawĩra marĩa maingĩ. Igoti rĩroiga atĩ KRA no nginya gĩaigananie andũ kũringana na ndũrĩrĩ kana nĩ rũhonge rwa gĩthirikari, koguo no mũhaka maũndũ megiĩ maiganania wa iruka cia kĩndũrĩrĩ maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ megũthingatwo. KRA nĩ ĩrageretie kuga atĩ Gĩkũyũ na Kalenjin marandĩkĩtwo wĩra marĩa aingĩ tondũ atĩ nĩo maikĩtie application cia mawĩra maya marĩa aingĩ, no igoti nĩ rĩracokire kũregana na ũhoro ta ũcio. 56% ya arĩa othe marahetwo mawĩra maya nĩ KRA nĩ ya Gĩkũyũ na Kalenjin, no jaji nĩ aroigire atĩ kũringana na ũingĩ wa andũ census ĩrĩa ĩrĩga Agĩkũyũ me gĩkĩro kĩa 18% ya ndũrĩrĩ ciothe na Kalenjin me gĩkĩro-inĩ gĩa 14%. Ũguo na korwo nĩ kwarũmĩrĩirwo ũndũ ta ũyũ kũringana na gĩtarano kĩa andũ, kabira icio cierĩ cingĩaheirwo mawĩra gĩkĩro gĩtakĩrĩtie 32%, no rĩu kabira icio cierĩ ihetwo mawĩra gĩkĩro gĩa 56%. Ũguo wandĩkani ũyũ wothe wa wĩra ũgateanĩrio nĩ ũndũ wa kwaga gũthingata mĩthingi ya maiganania ma kĩndũrĩrĩ. Ngathĩti nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Kũrorete kũgĩa na nditimũrano nene thĩinĩ wa Senate ũhoro wa kũgũrũ kwa deputy governor wa kũrĩa mwena wa Kisii rĩtwa rĩake etagwo Robert Monda. Gaka kaũndũ nĩ karorete mbunge-inĩ ĩno ya Senate. Kawaida maũndũ maya nĩ magĩkoragwo makĩingĩrĩrio siasa hiũ, nĩ gũkoragwo gĩgĩthimano kĩa hinya kĩa mĩrengo ya gĩsiasa, na noguo na rita rĩrĩ gũtanyĩtwo gũgĩkorwo kũhana. Mũno haha nĩ hegũkorwo na gĩcindano gĩa Kenya Kwanza na Azimio, na Monda nĩ ahagũrirwo nĩ MCAs 53 harĩ 70 kuma kũrĩa mwena wa Kisii. Gaka nĩ kaũndũ gekĩkire kiumia gĩthiru. Nĩwe deputy governor wa kerĩ gũthiĩ gwĩtetera mbere ya Senate wa mbere kuma ithurano cia 2022 arĩ deputy governor wa kũrĩa Siaya rĩtwa rĩake etagwo William Oduol. Nowe nĩ acokire kũhonokio nĩ mbunge ya Senate, na maũndũ ta maya ndagweta maũndũ megiĩ ũthimani wa hinya wa mĩrengo ya gĩsiasa nomo mamũhonoketie, onake no agĩkorwo agĩtanya nĩ ekũhonokio nĩ maũndũ ta maya. Mũthenya wa ũmũthĩ Speaker wa bunge ya Senate etagwo Amason Kingi nĩ agĩtanyĩtwo kũmenyithia bunge ĩyo ũhoro wa Monda kũhagũrwo thutha wa Kingi kũmenyithio itua rĩa county assembly ya Kisii. Nĩ amenyithĩtio ndeto ĩno nĩ Speaker wa Kisii rĩtwa rĩake etagwo Philip Nyanumba. Gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte mũthenya wa Jumamothi hĩndĩ ĩrĩa county assembly yoya ikinya ta rĩrĩ. Speaker no mũhaka amenyithie Speaker nĩgetha maũndũ maya magĩcoke gũtuĩka, Speaker wa Senate nĩgetha maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ mekũrũmĩrĩrwo. Monda ahagũrirwo akĩrwo atĩ na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa mabici, nĩ eragwo na mahĩtia mangĩ ma ũtangathi wa gatiba. Nĩ eragwo atĩ nĩ amũkĩrĩte mahaki manginyagia ciringi 800,000, atĩ amũkĩrĩte mahaki mau kuma kũrĩ mumo arĩa eragĩra mawĩra na gwacoka atĩ gũkamenyeka mawĩra macio eranagĩra nĩ mawĩra gũtarĩ. Senate nĩ gũcoka kwamũra kamĩtĩ ya members 11 aya nĩo megũcoka gũthuthuria thitango ici ciothe, macokie riboti kũrĩ Senate thutha wa thikũ 10, na kamĩtĩ kana Senate ĩngĩcoka kuona hena maũndũ-inĩ maya thitangĩirwo nĩ kuga maũndũ make mothe nĩ maharagana, no kwĩrwo ngĩrwo ainũke mũciĩ, no kũngĩonekana atĩ thitango ciake itirĩ na mũthingi no ahonoke na agĩcoke wĩra-inĩ wake. Ngathĩti nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu union ya mandagĩtarĩ nĩ ĩrĩte thirikari ĩheane gĩkĩro gĩa 15% ya budget kũrĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, atĩ nĩgetha mathĩna maingĩ thĩinĩ wa sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ makinye mũthia. Mandagĩtarĩ maroiga mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ marĩa macũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbeca njiganu, na magacoka magatarĩria makoiga korwo mbeca nĩ irutagwo cirĩ cia kũigana, mathĩna maingĩ me sekta-inĩ ĩno nĩ mathĩna gũtangĩrĩ. KMPDU nĩ union ya mandagĩtarĩ, ũguo nĩ kuga ĩgĩtia 15% ya budget, maretia makĩria ma ciringi bilioni 569. Oho KMPDU kana union ya mandagĩtarĩ nĩ roiga ndagĩtarĩ mandĩkagwo oro mwaka ta ũrĩa gũkoragwo na oyani wa jeshi kana hihi wa borithi. Maroiga mandagĩtarĩ mandĩkagwo oro mwaka na njĩra ta ĩyo, na mandagĩtarĩ no marenda kamĩtĩ ĩrĩa makorwo mena kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya mabataro ma ta ũrĩa gũkoragwo na kamĩtĩ ya TSC. Kamĩtĩ ya TSC ĩrũmbũyagia maũndũ megiĩ arimũ, nĩ marenda kamĩtĩ ta ĩno nĩgetha maũndũ megiĩ mandagĩtarĩ magakorwo makĩrũmbũiyo nĩ kamĩtĩ hasa ya maũndũ maya, na nĩ marendekithia thibitarĩ cia level 1, level 2 na level 3 arĩ cio tu ikoragwo harĩ thirikari cia county, na makoiga gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa mathibitarĩ gĩkoragwo kĩrĩ rungu rwa thirikari nene. Mũthenya wa ũmũthĩ thibitarĩ iria ciĩtagwo cia level 6 nocio ikoragwo irĩ moko-inĩ ma thirikari nene. Mandagĩtarĩ nĩ magĩkoretwo mena mĩnuguno na mĩrũrũngano makiuga kwandĩkwo arigitani makĩria amwe nĩ arĩa marĩkirie mathomo marĩa metagwo interns, nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtũmwo ũtungata, no amwe nĩ gweterera metereire, matirĩ matũmwo oro nakũ nĩgetha magĩkorwo magĩtungata, nĩ marĩkirie mathomo metereire oro ũguo, na gaka nĩ kaũndũ karatũmĩte mandagĩtarĩ marũrũngane.
Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio wa mandagĩtarĩ, abithaa ũmwe wa KMPDU nĩ agũthirwo mũtwe na mũkeba wa tear gas wathũkĩtio nĩ borithi, na nĩ kũratuĩka nĩ agũthirwo ũndũ acokire gũtuĩka atĩ no atũmirwo ndumo 12. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aroiga atĩ agũthirwo nginya agĩatũrwo ihinda rĩa mũtwe, na atĩ rĩu one na thĩna wa thiũrũra arũgamaga thiũrũrũka ona rĩmwe gũtahĩka na mathĩna mangĩ. No mandagĩtarĩ maroiga ona kũrĩ ũgwati ũrĩa marona nĩ ũgwati wa kũmaticĩra mĩtũrĩre yao, matigũtiga kwanĩrĩra na megũthiĩ na mbere na kwĩra thirikari mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Na ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, rĩu athuri arĩa mena atumia makĩria ma ũmwe nĩ marĩhotaga gũkorwo mekĩrĩte atumia acio ao othe, ona ciana cia atumia acio nĩ marĩkoragwo magĩciĩkĩra kandi-inĩ ya mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ, mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa SHIF. Na gaka nĩ kaũndũ ga gwĩkenerwo mũno, nĩ kuga atĩ mũtaratara-inĩ ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ, atumia athuri arĩa mena atumia makĩria ma ũmwe nĩ marĩkoragwo makĩmekĩra othe kandi-inĩ yao, gũtarĩ kuongerera mbeca, gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ megũgĩkorwo makĩongerera. Ũyũ nĩ ũndũ mwerũ NHIF ĩrakũranaga mutumia oro omwe, na NHIF ĩrekaga mutumia ũcio omwe nake akorwo na ciana itakĩrĩte 5. nĩ kuga NHIF ĩrekaga mutumia omwe na ciana ciake 5. Mũtaratara ũyũ wa mwena wa ũgima wa mwĩrĩ ũroka kuoya ithenya rĩa NHIF, nĩ maũndũ megũkorwo makĩambĩrĩria mweri-inĩ wa July. Nĩ ũhotani mũnene kũrĩ arũme arĩa makoragwo mena atumia aingĩ, kana tuge mutumia makĩria ma ũmwe. Na ndari cia mwaka wa 2019 gĩtarano gĩa census nĩcio igĩte atumia hakuhĩ 500,000 me ihiko-inĩ harĩa makoragwo me mutumia makĩria ma ũmwe, kana kĩhiko kĩrĩa gĩtagwo polygamous. Ihinda-inĩ rĩu mũndũrũme waingatĩtwo nĩ mutumia matũraga maikaranĩtie nake rĩu nĩ ekũgaya gĩkĩro gĩa 30% ya ũtonga wa mutumia ũcio. Mũndũrũme ũyũ na mutumia kũratuĩka mararĩ ndũgũ na magaikarania mĩaka 25. Mutumia nĩguo acokire akĩingatithia mũndũrũme ũyũ, na mũndũrũme ũyũ agĩcoka gũteng'era igoti-inĩ akiuga onake nĩ acangĩire harĩ mutumia ũyũ gũkorwo arĩ na ũtonga ũyũ. Mutumia ena nyũmba 38 cia gũkomborithia, rĩu mũndũrũme arerwo nyũmba 11 rĩu oyage ciake na agakĩrĩhia wega kahora tarĩ na wasiwasi. Macio me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1 no rũrĩa ngũgwetete atĩ igoti inene rĩu nĩ rĩrũgamĩtie wandĩkani wa abithaa gũteithĩrĩria na maũndũ megiĩ ũngania wa magoti. Igoti rĩkĩtie ũguo rĩkiuga atĩ wandĩkani ũyũ nĩ wagĩte gũthingata maũndũ megiĩ maiganania ma kĩndũrĩrĩ, atĩ tondũ kabira igĩrĩ nĩcio cioete mawĩra hakuhĩ mothe. Ona mũno nĩ kũroneka andũ arĩa aingĩ marandĩkĩtwo mawĩra maya nĩ kuma Kĩharũ kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro, o ũndũ ũmwe na constituency ya Thika. Kũu nĩkuo andũ maroimĩte marĩa aingĩ mũno. Kĩharũ nĩ kũratuĩka nĩ kuoetwo andũ 40 Thika nakuo nĩ kũroetwo andũ 50. No mũno kabira cia Gĩkũyũ na Kalenjin iroete 56% ya mawĩra maya mothe. Ũguo nĩ kuga kabira icio ingĩ ciothe 41 igatigĩrwo gĩkĩro gĩa 44% icio itigarĩte nĩgetha igayane mawĩra macio. Harĩ mawĩra 1,402 Agĩkũyũ na Kalenjin marahetwo mawĩra 785. Kabira icio ingĩ ciothe igatigĩrwo igayane mawĩra 621. Ũrĩa ũrathiĩte igoti-inĩ rĩrĩ nĩ aroigaga atĩ mawĩra maya maraheanĩtwo mũno Thika na Kĩharũ, atĩ tondũ chairman wa KRA etagwo Anthony Mwaura aikaraga Thika, no kĩhumo gĩake nĩ Kĩharũ, koguo atĩ aratwarĩte mawĩra na kĩhumo gĩake kana kũrĩa gĩikaraga. No ũrĩa ũrathiĩte igoti-inĩ rĩrĩ etagwo Peter Orogo, nĩ aroigaga Thika ĩkĩheo mawĩra 50. Kaũntĩ ng'ima ya Busia ĩrahetwo o andũ 13, Makueni andũ 15, Kisii andũ 19. Igoti rĩretekanĩria nake na maũndũ maya mothe maracoka kũharagana. Tondũ igoti nĩ rĩoigire ũndũ ũcio ũgĩkwo ndwathingatĩte mĩthingi ya maiganania ta ũrĩa gatiba ĩgĩtarĩirie. Ngathĩti ĩno ĩkarora maũndũ megiĩ siasa iria ciĩkuo cia maũndũ marĩa metagwo ma handshake, na ngathĩti ĩno ĩroiga o ta ũrĩa kwarĩ mwaka wa 2018 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na handshake ya President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Ngathĩti ĩno ĩgacũthĩrĩria ĩkoiga ona rita rĩrĩ ngwatanĩro ya President William Ruto na Raila Odinga nĩ gwatũrania o ta ũrĩa yatũranĩtie mũng'ethanĩro mũthenya wa ũmũthĩ, ona mũng'ethanĩro wĩ hatĩka-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũma nĩ atĩ hena handshake njega gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga, nĩ harĩa ĩ silent kana nĩ harĩa ĩigĩtwo ĩtathiri. Hĩndĩ ya handshake ya Uhuru na Raila, mũngano wa NASA nĩ wacokire gũthukio mũno na mũthia ũgĩcoka kũharagana, tondũ arĩa marĩ vigogo thĩinĩ wa mũngano ũcio wa NASA, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, othe thutha wa Raila kũgeithio nĩ President Uhuru Kenyatta nĩ macokire gwĩthara nĩ ũndũ wa kuna kamakunyanĩrwo, na magĩcoka kuma magĩthiĩ kwĩ Gideon Moi, na mathiĩ kwĩ Gideon Moi nĩ macokire gũthondeka mũngano ũrĩa wetagwo One Kenya Alliance. Ona mũthenya wa ũmũthĩ gũgũkĩhana o ta ũrĩa kwarĩ
hidio ya Uhuru Kenyatta litanere handu hana sa mugano ria wihone Azimio na mugano wa Azimio ni urorete guthingitha tayari Kalonzo akiririkana hihi uria kwari mwaka wa 2018 gatheti yo niroiga Kalonzo ni ambiriirie kwivanga na ni ambiriirie mahenya make Kalonzo ni aroneka rita riri akigeria muno kugia na ngwataniro njeru ni maroneka mena ngwataniro na Eugene Wamalwa Gideon Moi ario haha Mwangi wa Iria na George wa Gakonya na ni kulerwo ati marorete kugia na ritwa riru ria mugano kana ngwataniro no yao na ngwataniro no yao yahota gukorwo igitwo Solidarity Alliance na ya kuratwika ona ni magikoretwo magithiuruka kundu gutiganite na mgukoneka ni kwiyaka marageria kwiyaka na mageka campaign magifanga ni undu wa maundu ma 2027 muthenya wa Sunday Kalonzo mena wa Maro hamwe na wa Iria ni mathite kwanitha kuria mwana wa Embu guku nikuo Kalonzo ageragia gukirira thirikari na areka maundu maya nigetha onekane ni arahota gwikira iratu cia Raila Odinga thaici gatheti oni natarĩria andu atukanire ni kiama kia ODM aya maikarĩtio ro uguo metereire uria kurithie ririkana Raila niwe mutongoria wa kiama giki Raila ni aroiga ni arathie gwetha utongoria wa EU kuo kiama kia ODM gikarĩtio uguo gitawamenya wega ni nako no wikire Foparanya ni aroiga ODM ndiri na thina na James Orengo akoiga ODM ena muthingi murumu uguo na kungi gikinya Raila ni ekuherera maundu megi uteti muhiu neherere utongoria wa kiama aroiga ati ni megwitiria no Kalonzo agathi na mbere na kwivanga ona Martha Karua mena Jeremiah Kioni muthenya mwena uyu ungi no marathi na mbere na kwivanga Kioni na Karua ni macokete gicigo-ini kia Mount Kenya kuria metanite mucemanio na mucemanio marawita Limuru 3 ni mucemanio metanite mweri 20 mweri turorete wa kana Karua ni aroiga Limuru 3 igakorwo iri kana gigakorwo kiri kigomano ya tongoria gicigo kia Mount Kenya na gaka gakorwo kari kanya ga kwaniriria maundu maria me mabata kuri aikari gicigo kia Mount Kenya Kioni riu nene aroiga ginya tongoria a UDA ona koiga ginyagia deputy president Gathoni wa Gachagua ati ni metitwo mucemanio-ini uyu wa Limuru 3 na Kioni aroiga handshake ni yarutwo na Raila gaka ni kaundu geguthingithia deputy president na koiga macungiriro deputy president Gachagua ni arikorwo agitigwo nja Kioni we ni aroiga atirere neno ihinda riega ria Mount Kenya gucokanirira na aroiga ni tucokanirire riu twina kamugambo riu twina mweke riu twina mayu tondu twacererwo ihinda riri rihota guthira na gucingimana biu uguo Kioni ni arahanania mierio na deputy president tondu uguo noguo Gachagua aragwetete hindi rari mwena wa Embu County muthenya wa Jumamothi hituku ni kwari na no aragia maundu ma Mount Kenya kunyitanira na gucokanirira no Mwangi wa Kiunjuri ni araruta mukana akoiga Agikuyu matige gwitana micemanio na Agikuyu matige uge wa gucokanirira ati twega tucokanirire ati ni tukurakaria nduriri iria ingi na twarakaria nduriri iria ingi ati ciahota gutwamuka koguo Mwangi aroiga tuikare oro uguo nigetha andu aria angi makene ngirikia na ngatheti ino ya The Standard Safaricom nerega gutamburukia utungata wayo nginya bururi-ini wa Ethiopia Safaricom mathire Ethiopia kuri mweri wa kanana mwaka wa 2022 no riu Safaricom Ethiopia irorete kuhituka Safaricom ya Kenya na ni kuratwika ati Safaricom Ethiopia ni kuhituka Safaricom Kenya miaka-ini minini turorete Safaricom Kenya niyo kambuni iri koragwo ina vaida nene muno gitaro giki kia Africa maundu mahota gugicenjia atarabu manoiga vaida nene ya Safaricom riu magakuria Addis Ababa handu ha gukorwo riumaga Nairobi ono horo ni ati guoka ni ahuri ya thimu Safaricom Ethiopia ni gukorwo ikihituka Safaricom Kenya kahinda ka miaka oro minini tuthiete Safaricom Kenya ririkana ikoretwo ko kahinda ka miaka 20 no Safaricom Ethiopia ona ndeni-inite miaka 2 na nwaigwa maundu mariereka na kahinda kau ka miaka ngucia ni mwaka umwe na nuthu kahinda kau tuge ka miaka 2 Safaricom Ethiopia ni hotete gutamburuka nginyagia matura-ini manene tuge city 33 nekagia customers makiria ma milioni 4 gukinyeria mweri wa December Safaricom Ethiopia ni yari na customers makirite milioni 3 wa M-Pesa na Safaricom Ethiopia ni ratanyo kuhituka Safaricom Kenya tondu ona uingi wa andu kuria Ethiopia andu a Ethiopia ni aingi gukira andu a Kenya Ethiopia kwina andu makiria ma milioni 100 ria 20 Kenya twikiri andu kindu milioni 50 koguo Safaricom Ethiopia ni ratanyo gukorwo iri nene gukira Safaricom Kenya na ngirikia na maria meja wa bururi wa Kenya na macio tutikorora tondu ni thaa 1:05 Sundu!